Aciari aya na makiria ya senior secondary are magomanite thukuru-ini wa senior secondary wa Emmanuel Maragwa marauga Fateri Martin niwe watumire mage ona gutwara ciana ciao mathukuru-ini meigweta ma kĩbũrũri kuria metĩtwo. Amwe umanĩtie na ciana icio irĩ o nini thukuru-ini wa Mũthingi uria wĩ Kangari Kĩgumo marĩkia kĩingĩra nao thĩinĩ wa junior secondary ĩrĩa ikũmbĩ o kũu Kĩgumo na kumana na ciana ciao gũkorwo irũngĩtwo mĩtugo wega na ikahĩtũka wega nĩkĩo na senior secondary metĩkĩrire ciana ici cingĩre thĩinĩ wa thukuru mwerũ wa senior secondary wa Emmanuel mwena wa Maragwa. Thukuru ĩno tũkĩrehe ciana ici tũrehete nĩ ũndũ wa Father Martin niwe wanjĩrĩ niwe mũthingi wa thukuru ĩno na kũringana na maũndũ ũrĩa gũikarĩte ciana citũ tũtingĩhota gũtrust mũndũ ũngĩ tiga Father Martin. Nĩkĩo tũrenda Father Martin oke atwĩre kana mũndũ ũcio ararehe nĩ ekũhota kũrũgamĩra thukuru torĩa arũgamĩrĩire na akakinya thukuru haha ũkinyĩte. Haha rĩu makĩũria gĩtũmi gĩa kwehererio Fateri Martin matekũmenyithio makiuga matikoretwo makĩmũnyita na thimũ na oho matiamenyithirio itua rĩa gũcenjio kwa ituĩka rĩa ũtongoria wa thukuru ũcio. Akaitwa Lenana, lakini vile Father Martin alituambia anafungua hii shule na akatuahidi kwamba atakuwa hapa na tumtrust na watoto wetu na tafanya vizuri hata kuliko mangu na wengine. Ndio sababu tulikataa hizo hofa tukaleta watoto wetu wapi kugerera marua maria mandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wa mũthikabu mũnene wa diocese ya Murang'a niwe Maria Wainaina niwe Fateri William Ndung'u nĩ atĩ ihinda rĩa Fateri Martin rĩa gũthiĩ ihũmũka thutha wa makĩria ma mĩaka 10 ũtungata-inĩ wa ũbatĩrĩ na kũrũgamĩrĩra mathukuru macio rĩrĩa Fateri moyaga nĩguo kũhurũka kana ona kuongerera mathomo makĩria rĩrakinyaga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũthiĩte no Fateri Martin arehoya mbere ya ihinda rĩu rĩkinye oe rũtha rwa tene. Irũa rĩu rĩgathiĩ na mbere na kuga kanitha ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ ũkũbaca hĩndĩ ya ituĩka rĩu rĩa ũtongoria. Ciugo iria ciĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũteithĩrĩria wa mũthikabu kana Vicar General niwe Charles Kibe ũrĩa wĩkinyĩtie gũkũ kwarĩria aciari. We would not have wanted to make a change, such a major change in between the term, but then it happened. I may not be able to put everything to you. That is because it was between the two, the bishop and Father Martin, and it became like now a change would have to happen last week. We just need answers. Na tutoke hapa bila answers. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.